Theophilus TV ni mũrata wa Ngai. Theophilus TV ni mũrata wa Ngai. Theophilus TV mũrata wa Ngai. Ea mundu tarwaraga mũrimũ wĩtagwo njuko, nĩatũragio nĩ mahoya. Hoya Ngai ndũkanarware meciria. Mũrimũ mũru na ũiru nĩ mũrimũ ninaga andũ. Bũrũri o wothe andũ othe makĩmenana, andũ a itũra mamenane, othe nĩ maninanaga. O mũndũ aragia cio ũrĩa ũngĩ ũru. Mũndũ akei ũndũ wa ũrĩa ũngĩ. Gĩtũmi othe nĩ arwaru meciria. Ũiru ndũngĩhota gũtũria kĩrĩkanĩro. Ũiru ũrwaragia meciria, gwĩka wega gũgathata. Mĩĩtwa na irĩkanĩro igathũka. Menya mwago nĩ mũrimũ wa mwĩrĩ wĩtagwo itherũ. Ngai we oigire itherũ nĩ mehia. Andũ aingĩ nĩ arwaru mũrimũ wĩtagwo inga. Oya Ngai mũhonio, oya Ngai ũmenye ũrĩa enda. No oe Ngai ũmenye ũrĩa thũire. A nyũmba ya Isiraeli nĩmaremeire Jehova makĩoya Ngai ng'eni. Ngai ona ũguo akĩrakara kĩmatiganĩria, marĩ oiki magĩtahwo nĩ Nebukadinezaru. Jerusalemu iroero na athĩnjĩri Ngai nĩmatahanĩirio hamwe na ithandũkũ rĩa Mwathani. Ngai ona ũguo akĩrakara kĩmatiganĩria, marĩ oiki magĩtahwo nĩ Nebukadinezaru.
kĩrathia Ngai onoguo akĩrakara kĩmatiganĩria marĩ oiki magĩtahwo nĩ Nebukadinezaru Danieli akĩrĩra mũno maithori maitĩma na ruo rwarĩ rũnene rwahanaga ta rwa gĩkuũ Ngai onoguo akĩrakara kĩmatiganĩria marĩ oiki magĩtahwo nĩ Nebukadinezaru maithori marĩrirwo nĩ ndungata theru nĩmo matũmire Ngai aririkane kĩgongona Ngai onoguo akĩrakara kĩmatiganĩria marĩ oiki magĩtahwo nĩ Nebukadinezaru Jehova nĩericũkirwo akĩra Danieli no nginya moime kũu magake Jerusalemu Ngai onoguo akĩrakara kĩmatiganĩria marĩ oiki magĩtahwo nĩ Nebukadinezaru Ngai onoguo akĩrakara kĩmatiganĩria marĩ oiki magĩtahwo nĩ Nebukadinezaru Thikĩrĩriai na matũ na mũmenye na ngoro atĩ kĩgongona nĩkĩo kĩrutaga andũ arĩa nene na arĩa nini ũkombo-inĩ wa mehia na gĩakagwo bũrũri-inĩ wĩkĩrĩkanĩro kĩgongona gĩtũmaga andũ moime ũkombo-inĩ rĩrĩa makaĩra Ngai mamũng'etheire mũthĩnjĩri ũrĩa watũire bũrũri wa Kanani nĩwe waũrathimire na akĩwamũra Iburahĩmu akĩrwo nĩ Jehova thiagake ithĩnjĩro kũu thĩ ĩyo yarĩ irathimo kĩgongona gĩtũmaga andũ moime ũkombo-inĩ rĩrĩa makaĩra Ngai mamũng'etheire hĩndĩ ĩrĩa Jakubu atũire kwa Labani nĩerirwo nĩ Ngai ambate Betheli harĩa etĩire akiuga we nĩegwakĩra Jehova gĩthĩnjĩro akĩhanda igana gĩitĩrĩria maguta kĩgongona gĩtũmaga andũ moime ũkombo
Mwathani witũ akorire ndũrĩrĩ cia thĩ yothe, ituĩtwo ngombo cia mehia nĩ mũcukani, akiuga nĩamaruta ũkombo-inĩ mambate bũrũri warĩa me muoyo ũrĩ irathimo. Kĩgongona gĩtũmaga andũ moime ũkombo-inĩ rĩrĩa makaĩra Ngai mamũng'etheire. Kũu nĩkuo rĩu ithuothe twakĩirwo gĩthĩnjĩro, na kĩrĩkanĩro gitũ nĩkuo gĩikaraga. Arĩa meho na arĩa angĩ matarĩ maraciarwo, Jesũ amerire nĩambata gwaka gĩikaro. Kĩgongona gĩtũmaga andũ moime ũkombo-inĩ rĩrĩa makaĩra Ngai mamũng'etheire. Kĩgongona gĩtũmaga andũ moime ũkombo-inĩ rĩrĩa makaĩra Ngai mamũng'etheire. Mũndũ kwenda kũgaya muoyo nĩaũgae, tondũ ngoro cia andũ aingĩ nĩikũgaya gĩkuũ, ciĩrirĩirie maũndũ marĩa marĩ thĩ-ĩno. Ũrĩa nĩ ũgaciarwo aira ehokeku, moimbũrage mathani matarĩ na guoya. Ngoro ciao ciamenya nĩ ageni gũkũ thĩ, ngoro ciao ciamenya nĩ ageni gũkũ thĩ. Anathi me igũrũ metereire aira arĩa makomĩrĩria kumbũra mathani, ta ũrĩa momĩrĩirie rĩrĩa marathaga, mena maithori maingĩ na ruo rwa ngoro. Ũrĩa nĩ ũgaciarwo aira ehokeku, moimbũrage mathani matarĩ na guoya. Ngoro ciao ciamenya nĩ ageni gũkũ thĩ, ngoro ciao ciamenya nĩ ageni gũkũ thĩ. Ithuothe twetereirwo gĩtĩ-inĩ gĩa cira, kĩrĩa kĩrigicĩirio nĩ itĩ cia athuri arĩa 24 mehumbĩte ũthingu, na magekĩra thũmbĩ cia thahabu mĩtwe. Ũrĩa nĩ ũgaciarwo aira ehokeku, moimbũrage mathani matarĩ na guoya. Ngoro ciao ciamenya nĩ ageni gũkũ thĩ, ngoro ciao ciamenya nĩ ageni gũkũ thĩ. Acio nĩo matuirwo kĩama kĩa Jehova, nĩ ngombo cia igongona rĩa Roho Mũtheru. Mahoi mabatĩte makoro-irie thingu, magocaga Ithe witũ makoiga ameni. Ũrĩa nĩ ũgaciarwo aira ehokeku, moimbũrage mathani matarĩ na guoya. Ngoro ciao ciamenya nĩ ageni gũkũ thĩ, ngoro ciao ciamenya nĩ ageni gũkũ thĩ.
ngari cia thahabu mitwe uria ni gugaciarwo aira ehokeku guimbũrage mathani matari na guoya ngoro ciao ciamenya nĩ ageni gũkũ thĩ ngoro ciao ciamenya nĩ ageni gũkũ thĩ acio nĩo matuirwo kĩama kĩa Jehova nĩ tombo cigokona rĩa Roho Mũtheru mahoi mabatĩte makoreirie thingu magocaga ithe witũ makoiga ameni ũrĩa nĩ gũgaciarwo aira ehokeku guimbũrage mathani matari na guoya ngoro ciao ciamenya nĩ ageni gũkũ thĩ ngoro ciao ciamenya nĩ ageni gũkũ thĩ ũrĩa nĩ gũgaciarwo aira ehokeku guimbũrage mathani matari na guoya ngoro ciao ciamenya nĩ ageni gũkũ thĩ ngoro ciao ciamenya nĩ ageni gũkũ thĩ. Bwana Yesu asifiwe sana. Mwathani arogocwo. Ngai witũ anenehe mũno o harĩa hothe ũrĩ. Wĩ karibu sana thĩinĩ wa Theophilus TV mũrata wa Ngai na ũigue ũiganĩire nĩ tondũ wa thayũ na ũtugi wa Ngai. Na nĩ njũĩ wĩ mwega na wĩna hinya wa Ngai na nĩ njũĩ wĩna wendo wa Ngai. Twĩ thĩinĩ wa ũtungata ũyũ tũhetwo nĩ Ngai wa mahoya ma rũcinĩ na twĩ thĩinĩ wa kĩgongona gĩa Theophilus Church mũrata wa Ngai. Ũtungata-inĩ ũyũ twĩhokeirwo niĩ nawe kĩroko gĩkĩ nĩgetha tũtwarane hamwe, tũthaithe Ngai hamwe, tũhoe Ngai hamwe na twĩhoke Ngai hamwe maũndũ-inĩ mothe. Thayũ na ũtugi wa Ngai nĩ mũingĩ, ona hinya wa Ngai nĩ mũingĩ na wĩhokeku wa Ngai witũ nĩ mũingĩ. Wĩ karibu sana o harĩa hothe ũrĩ, arĩa marĩ mwena wa mabũrũri ma nanja, mabũrũri matiganĩte, ona ageni aitũ arĩa makoretwo makinyĩte thĩinĩ wa bũrũri wa Kenya, Ngai amũrathime na mwĩke wega. Ona arĩa tũrĩ thĩinĩ wa bũrũri wa Kenya, Ngai witũ amũtoranĩrie na mwĩke maũndũ mothe na Ngai witũ aromũtuga na amũtoranĩrie na wega wa Ngai ũkorwo ũrĩ igũrũ rĩanyu. Thayũ na gĩkeno nĩ cia Ngai na ũtugi wa Ngai witũ nĩ mũingĩ igũrũ rĩanyu maũndũ mothe. Nĩ wega kũhĩgagio nĩ Ngai na nĩ wega gũtĩagwo nĩ Ngai, gũtĩaga Ngai na Ngai witũ tondũ nĩ atũtĩĩte na nĩ kĩarutire mũriũ wake wa mũmwe nĩgetha oke atũhonokie. Rũcinĩ rũrũ ngwenda tũingĩre mahoya-inĩ na nĩ ngwenda tũingĩre mahoya-inĩ tũririkanĩte andũ arĩa marĩ na mabataro ma mĩthemba na mĩthemba, tũririkanĩte andũ arĩa marĩ na maruo, andũ arĩa marĩ na mogwati, andũ marĩ na mathĩna maingĩ, tũmaririkane nĩ tondũ nĩ our brothers, our sisters, nĩ aciari aitũ, nĩ ababa aitũ, nĩ andũ aitũ. Tũmaririkane na mahoya. Nĩ kũrĩ andũ marĩ mathibitarĩ-inĩ, rekei tũmaririkane na mahoya. Nĩ kũrĩ andũ marĩ mĩciĩ marĩ arwaru matarĩ na hinya, rekei tũmaririkane na mahoya. Na noho no ngwendaga mũthenya wa ũmũthĩ tũririkane aciari aitũ arĩa akũrũ aitũ, tũmaririkane. Twĩna akũrũ aingĩ thĩinĩ wa kĩgongona-inĩ gĩkĩ gĩa Theophilus TV na angĩ nĩ njũĩ nĩ manyitanagĩra na ciana ciao makahingũrĩrwo TV magokĩra rũcinĩ rwa tene, na angĩ nĩ akũrũ mũno
ona otumaririkane muno muno na mahoya na twire Ngai witũ amatoranĩrie na meke wega. Na nĩ wega gũkoragwo na aciari akũrũ makinyĩtie mĩaka 70, 75, 80. Ngai witũ nĩ atũteithĩtie na nĩ atũrathimĩte na njĩra ĩno na ĩrĩa ĩngĩ. Ũguo mũtumia wothe mũkũrũ harĩa arĩ amũkĩre hinya wa Ngai, mũthuri wothe mũkũrũ, cũcũ, guka, ũigue ũiganĩire na wamũkĩre hinya wa Ngai thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ. Na nĩnjũĩ Ngai witũ nĩ ekũhotana na Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Tũkĩririkana andũ arĩa marĩ na mathĩna, nĩ kwenda o mũndũ etware mbere ya Ngai na o mũndũ eneane guoko-inĩ kwa Ngai ũrĩa ũrĩ hinya. Ũguo nĩ wega ũrũgamire o harĩa ũrĩ kana ũikare thĩ ũrĩa ũgũteithio nĩ Ngai kũhoya ũikarĩte ũikare guo, nĩgetha tũririkane andũ arĩa othe marĩ na mathĩna, andũ arĩa othe marĩ na maruo, andũ arĩa othe marĩ thibitarĩ-inĩ, andũ aitũ arĩa mena ciana ndwaru mathibitarĩ, na nĩnjũĩ Ngai witũ nĩ egũtũhotanĩra na Ngai witũ nĩ egũtũteithia. No tũkũririkana andũ arĩa marĩ na macira igoti-inĩ, na Ngai witũ athiĩ na mbere na kũmaririkana na kũmahotanĩra. No tũkũririkana andũ arĩa marĩ na mathirĩ, maũndũ marĩa mothe maragerera thĩinĩ wamo, moritũ, pressure, depression, kũrigwo rĩu megwĩka atĩa, Ngai witũ amahotanĩre maũndũ-inĩ mothe. Na twehitha thakame-inĩ ya Jesũ Kristo mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno, na twahoya gũtherio na kwamũrwo nĩ Ngai. Ũguo o harĩa ũrĩ wĩtĩkĩre gwĩtwara mbere ya Ngai, ũririkane maũndũ macio ndagweta, maũndũ marĩa mothe ũgũteithio nĩ Ngai. Nĩ wega ona ũngĩkorwo mamu wanyu nĩ mũkũrũ mũririkane na ũmũgwete na rĩtwa, tũmũhoere, tũmathaithanĩrĩre, twĩre Ngai amateithie tu na amahotanĩre maũndũ-inĩ mothe. Na nĩ njũĩ thayũ wa Ngai nĩ ũgũkorwo ũrĩ hamwe na aciari aitũ, nĩ ũgũkorwo ũrĩ hamwe na andũ aitũ, ona my uncles, your uncles arĩa marwarĩte arĩa akũrũ, Ngai witũ agũteithia kũmaririkana, maririkane nĩ tondũ wa tha. Ona okorwo nĩ your uncle mũtaranagĩria, kana your auntie mũtaranagĩria, baba wanyu mũnyinyi mũtaranagĩria, baba wanyu mũkũrũ wanakũgereria ruo-inĩ, kana wanagereria andũ anyu ruo-inĩ, mũririkane tu na mahoya na Ngai witũ nĩ egũgwĩka maũndũ mega. Wethiĩ na mbere na kũrũgama mwanya-inĩ, tondũ tũkĩrĩtwo tũhoyagĩre thũ citũ, na nĩ njũĩ Ngai witũ nĩ egũigua mahoya maya. Ũguo tũkũheo rwĩmbo kĩgongona gĩtũmaga andũ moime ũkombo-inĩ, nĩgetha ithuothe tũgĩe na ihinda rĩega rĩa kũhoera andũ acio othe arwaru, na tũgĩe na ihinda rĩega rĩa gũthaithanĩrĩra andũ acio othe, na Ngai witũ nĩ egũtũhotanĩra maũndũ-inĩ mothe. Ũguo tũthiĩ na mbere na Ngai amũrathime. Kei tũheo rwĩmbo. Jehova,
maĩ-inĩ maindũkire Kanani, magakĩre Ngai wao gĩthĩnjĩro kuo. Kĩgongona gĩtũmaga andũ moime ũkombo-inĩ, rĩrĩa makaĩra Ngai mamũng'etheire. Jerusalemu yainagwo, andũ othe magĩtahwo, magĩtwarwo Babironi, magĩtũũra kuo mĩaka mĩrongo mũgwanja, Ngai agĩconorithia Jerusalemu itũũra rĩake itheru. Kĩgongona gĩtũmaga andũ moime ũkombo-inĩ, rĩrĩa makaĩra Ngai mamũng'etheire. Danieli akĩrĩra mũno, akĩrĩrĩra mahĩtia na mehia ma mĩhĩrĩga 12. Jehova akĩra Danieli no mũhaka moime kuo, magakĩre hekarũ thĩ ya irathĩro. Kĩgongona gĩtũmaga andũ moime ũkombo-inĩ, rĩrĩa makaĩra Ngai mamũng'etheire. Mwathani witũ akorire ndũrĩrĩ cia thĩ yothe, ituĩtwo ngombo cia mehia nĩ mũcukani. Akiuga we nĩamaruta ũkombo-inĩ mambate, bũrũri warĩa me muoyo ũrĩ irathimo. Kĩgongona gĩtũmaga andũ moime ũkombo-inĩ, rĩrĩa makaĩra Ngai mamũng'etheire. Kũu nĩkuo rĩu ithuothe twakĩirwo gĩthĩnjĩro, na kĩrĩkanĩro gitũ nĩkuo gĩikaraga. Arĩa meho na arĩa angĩ matarĩ maraciarwo, Jesũ amerire nĩambata gwaka gĩikaro. Kĩgongona gĩtũmaga andũ moime ũkombo-inĩ, rĩrĩa makaĩra Ngai mamũng'etheire. Kĩgongona gĩtũmaga andũ moime ũkombo-inĩ, rĩrĩa makaĩra Ngai mamũng'etheire. Ngai nĩ tondũ wĩ mũtugi na wĩ mũigua tha, wĩ mwĩhokeku maũndũ-inĩ mothe, wĩ mũtugi maũndũ-inĩ mothe, nĩ twakwambararia mũno Jesũ Kristo mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno. Twaregana na mahinya na mothamaki mothe ma Saitani, twaregana na magongona mothe ma ndaimono. Tweiga moko-inĩ maku ndagĩka-inĩ ĩno na ithaa rĩrĩ, nĩ tondũ nĩ tũkũrĩtwo nĩ kĩgongona gĩaku,
na tugataũkwo na tukamenya we niwe mũthĩnjĩri Ngai mũnene. Twĩ moko-inĩ maku we ũthamakaga gũkũ thĩ guothe na ũgathamaka matu-inĩ. Nĩ tũrĩ na andũ aitũ marwarĩte na magakoma mathibitarĩ-inĩ. Ngai wakwa mwathani wakwa maririkane no matoranĩrie. Nĩ kũrĩ na aciari aitũ makomete mathibitarĩ-inĩ na angĩ magakoma mĩciĩ na ũndũ wa mĩrimũ. We ũthamakaga gũkũ thĩ guothe na ũgathamaka matu-inĩ maririkane no matoranĩrie. Na tondũ tha ciaku nĩ nyingĩ na ũtugi waku nĩ mũingĩ Ngai witũ, reke rĩtwa rĩaku rĩtũgĩre na rĩtwa rĩaku rĩtũre ho, nĩ tondũ wa ũtugi ũrĩa ũgũtuga andũ aya. Ndamaneana moko-inĩ maku nĩgetha ũmaririkane na ũmatoranĩrie. Nĩ kũrĩ marwarĩte magakoma mĩciĩ marĩ thĩinĩ wa bũrũri-inĩ ũyũ witũ wa Kenya, na no kũrĩ marwarĩte magakoma mathibitarĩ marĩ bũrũri-inĩ ũyũ witũ wa Kenya. Maririkane ũmatoranĩrie na ũmeke maũndũ mega ma ũtugi. Teithia andũ aya nĩ tondũ nĩ aku Mwathani, na we wĩ wiki nĩwe ũrahũrirwo mĩtũnda mĩingĩ ĩrĩa ĩrakuire mĩrimũ itũ yothe. We ũhonanagia, we ũringaga ciama cia kũgegania, tũhonerie arwaru aya. Nĩ kũrĩ na arwaru makomete mathibitarĩ na angĩ marĩ mĩciĩ-inĩ marĩ mabũrũri ma nanja, athuri na atumia na anake na airĩtu na ciana nyinyi. Othe Ngai tũherete mawĩhia na mawaganu mao, na tũkamanengera na moko-inĩ maku nĩgetha ũmaririkane na ũmatoranĩrie na ũmahonie. Nĩ ũrĩ tha nyingĩ na nĩ ũrĩ ũtugi mũingĩ, na nĩ ũrĩ wĩhokeku mũingĩ. Mbara ici ciothe cia mĩrimũ rũa, arĩa marĩ kũraihu na arĩa marĩ gũkuhĩ marũĩrĩre na njĩra ya kũmahonia na kũmarahũra rĩngĩ, nĩ tondũ nĩ ũrĩ tha ona nĩ ũrĩ ũhoti. Twamanengera na moko-inĩ maku Ngai tũgĩkwĩra nĩ thengiũ. Twamanengera na moko-inĩ maku Ngai nĩ tondũ wĩ mwĩhokeku. Twamaiga guoko-inĩ gwaku Jesũ mũrĩithi mwega nĩ tondũ we nĩ ũiguaga. Makaya na mathaithana maitũ nĩ ũmathikagĩrĩria na ũkamamũkĩria rĩrĩa twakaya. Jesũ kĩgongona gĩtheru, kĩgongona kĩa matu-inĩ, nĩ tweiga moko-inĩ maku tũgĩkwĩra wĩtĩkĩre tu ona kwarahũra arĩa marĩ mathibitarĩ marĩ bũrũri-inĩ wa Kenya na arĩa marĩ mabũrũri-inĩ ma nanja. Nĩ kũrĩ makomete mathibitarĩ nĩ tondũ wa ruo rwa mĩĩrĩ, maiguĩrĩre tha mũrĩithi mwega. Honia athuri aya na atumia na anake na airĩtu na ciana nyinyi, aya maragũkaĩra marĩ itanda-inĩ cia mathibitarĩ, aya marĩ na ruo rũnene na marĩ na kĩeha kĩingĩ nĩ tondũ wa mĩĩrĩ ĩno yao gũkorwo ĩtutuĩte na ĩkaga thayũ. Ũrahũrirwo mĩtũnda mĩingĩ, ũrakua mĩrimũ itũ yothe, nĩkĩo ndagũtĩa rũcinĩ rũrũ ngĩtĩkia wĩ Ngai ũhonanagia. Nĩkĩo ndakwambararia mũno rũcinĩ rũrũ ngĩtĩkia wĩ Ngai warahũranaga, Ngai wĩkĩranaga hinya kũrĩ arĩa mahinyarĩte, Ngai ũteithagia ngoro iria cinamĩte, Ngai ũtwaranaga na andũ ake, na Ngai ũiguaga tha na ageka maũndũ manene. Rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra, rĩtwa rĩaku rĩroneneha mũno. Wĩ Ngai mũigua tha, wĩ Ngai mũtugi na wĩ Ngai mwĩhokeku. We wĩ Ngai ũtacenjagia na wĩ Ngai ũtagarũrũkaga. Ndaria kĩrathimo igũrũ rĩa arwaru aya othe, iherete mehia na mawaganu mao nĩ tondũ wa mĩrimũ yao na ndwari ciao. Ndĩmanengeranĩte moko-inĩ ma Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Ngetĩkia ũtorania wa Ngai witũ nĩ ũkuonekana igũrũ rĩa maũndũ mothe. Ndahera mawĩhia na mawaganu ma ndungata ici ciaku cia athuri na atumia na anake na airĩtu na twana tũnini. Mohere Mwathani arĩa maragerera ruo-inĩ nĩ tondũ wa mĩrimũ ya ihumo ciao. Jehova ndamatigithũkania na ihumo ciao. Arĩa maragerera ruo-inĩ nĩ tondũ wa gũikĩrio mahinya na maroho ma Saitani nĩgetha mamanine, ndamatigithũkania na magongona mothe ma ndaimono thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Ndamatigithũkania na maroho mothe ma Saitani, ngĩmatigithũkania na mbara ciothe cia mũcukani, na ngĩtĩkia Ngai nĩ ũhotanĩte nĩ tondũ wa igongona rĩa thakame rĩrĩa ũrarutire mũtharaba igũrũ. Rĩtwa rĩa Ngai witũ rĩrotũgĩra, rĩtwa rĩa Ngai witũ rĩroneneha, rĩtwa rĩa Ngai witũ nĩ itheru na rĩtwa rĩa Ngai witũ nĩ rĩrĩ hinya. Hotanĩra aya marĩ itanda-inĩ nĩ tondũ wa gũikaria itanda-inĩ nĩ mũcukani, nĩ tondũ wa magongona marutĩirwo methithi na marĩ magigi, mĩĩrĩ yao ĩkahakanĩrĩrwo kwa ngoma ĩkaneanwo nĩgetha monje.
no we wĩ Ngai ũiguĩte tha na Ngai ũiguĩte kĩrĩro kĩa andũ aku. Ririkana aya Mwathani Jesu kĩgongona gĩtheru. Ndaharagania magongona mothe ma ndaimono, ndokĩrĩra wĩra wothe wa nduma, ndokĩrĩra wĩra wothe wa Saitani, na ndaregana na mahinya na morutani mothe ma ndaimono. Ndathĩrĩria Roho Mũtheru wa Ngai thĩinĩ wa andũ ake. Ndaria kuohorwo kwa andũ a Ngai thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesu. We ũthamakaga gũkũ thĩ guothe na ũgathamaka matu-inĩ. We ũhetwo hinya wa wathani wa thĩ ĩno na wa igũrũ. Nĩwe ũgũthamakĩra ndungata ici cia athuri na atumia na anake na airĩtu. Marũĩrĩre nĩ tondũ nĩ ũrĩ hinya mũingĩ na nĩ ũrĩ ũhoti. Marũĩrĩre nĩ tondũ wĩ mwĩhokeku. Marũĩrĩre nĩ tondũ nĩ ũrĩ tha. Na tondũ Ngai nĩ ũiyũirwo nĩ ũtugi, reke ũtugi waku wonekane itanda-inĩ ici makomete, cirĩ cia mĩciĩ-inĩ kana irĩ cia mathibitarĩ-inĩ. Na weka ũguo ngumo na ũgooci nĩ ciaku. Ngai wakwa, Mwathani wakwa, ndagĩka-inĩ ĩno na ithaa rĩrĩ, magongona marĩa mararutwo nĩ ahoi mĩhianano, marĩa mararutĩrwo tũburi-inĩ, ona marĩa mararutĩrwo nyũmba-inĩ cia gona aragũri, ona marĩa mararutĩrwo mawabici-inĩ matiganĩte, nĩ tondũ wa kũhotomia na gũkĩrĩra wĩra waku kĩũmbe. Ndaharagania magongona mothe ma Saitani, ndaharagania ũgo wothe na ũragũri wothe thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesu Kristo, mũthamaki wa thamaki. Hinya wa Ngai witũ reke wonekane na ũtorania wa Ngai witũ wonekane. Guoko gwaku kwĩ hinya ti kuonju nĩkuo kũhonokanagia magerio-inĩ. Tũhonokie magerio-inĩ maya Mwathani, tũhonokie ruo-inĩ rũrũ Ngai. Ithuĩ nĩ matua mega na marũmu tũtuĩte ma kuuga wĩ Ngai, na tũtirĩ hĩndĩ tũkainamĩrĩra mĩhianano kana tũkahoya Ngai ng'eni. Tũtirĩ hĩndĩ tũkambararia mabari kana maacera thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Nĩ tũĩ hinya wothe umaga kũrĩ we Jesu Kristo, mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno. Nĩ tũĩ gũtirĩ Ngai ũngĩ tiga Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Ũtatũ mũtheru mũtũraga mwendanĩte na mwĩ ngwatanĩro, rĩĩtwa rĩa Ngai witũ rĩroneneha. Rĩu twĩ moko-inĩ maku tũgĩkwĩra tũririkanĩre arwaru aya nĩ tondũ nĩ ũrĩ tha. Arĩa Mwathani Ngai kĩgongona kĩama matarokĩra harĩa marĩ nĩ tondũ wa gũcurio magũrũ, nĩ tondũ wa kunĩkanga mahĩndĩ. Ndaria kũnyitana igũrũ rĩa mahĩndĩ maya, ndaria kũnyitana igũrũ rĩa magũrũ maya, ndaria kũhona igũrũ rĩa magũrũ maya, mũthamaki wa thamaki, thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Nĩ kũrĩ angĩ mekĩrĩtwo cuma mĩgongo, kũrĩ angĩ mekĩrĩtwo cuma moko, kũrĩ angĩ mekĩrĩtwo cuma magũrũ na mwĩrĩ wĩ wothe. We ũiguaga tha, iguĩrĩra andũ aya tha nĩ tondũ wĩ Ngai. Hotanĩra ndungata ici nĩ tondũ nĩ ndungata ciaku. Nĩ mekũgĩa na ũira wa atĩ nĩ ũrĩ hinya na ũhoti tondũ nĩ ũmarahũrĩte itanda-inĩ. Nĩ ndagũtĩa na ndakwĩnyihĩria mũno mũno, mũthamaki wa thamaki. Na ndeiga moko-inĩ maku, njũĩ we nĩwe thayũ witũ na nĩwe twahoya na nĩwe watũigua. Na nĩ wega-inĩ na ũtugi-inĩ wa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Twahoya twetĩkia ona twacokia ngatho. Na ithuothe o harĩa mũndũ arĩ tuge amen, amen, amen. Niwe wehera yeru
meciria tondu ndungihithika na nie Ngai munyumbi ndakunengera ngoro iyuirwo ni maruo winamure ngoro ino Ngai witũ nĩ egũtwehereria ruo, nĩ ekwehereria andũ aitũ ruo arĩa tũciaranĩirwo nao, arĩa twendete, nĩ ekũmehereria ruo rwa mĩĩrĩ. Mwathani arogocwo mũno. Nĩ ngwendaga tũthiĩ na mbere na mahoya, tũririkane andũ arĩa aitũ akũrũ me mĩciĩ, tũririkane akũrũ aitũ, a cũcũ witũ, a mama witũ, a guka witũ, twĩre Ngai witũ amaririkane na amatoranĩrie. Nĩ tũrĩ na atumia akũrũ matũbuataga, nĩ tũrĩ na athuri akũrũ matũbuataga, nĩ kũrĩ twĩnao me matũra-inĩ ma Mombasa, matũra matiganĩte, nĩ kũrĩ na twĩnao mwena wa Gatũndũ, kũrĩ twĩnao mwena wa Naikuru, kũrĩ twĩnao mwena wa gũkũ Kiambu, andũ matũbuataga na andũ mathikagĩrĩria kana meroragĩra Theophilus TV. Na ngetĩkia gĩkĩ nĩ kĩheo tũhetwo nĩ Ngai, ona to acio tu,
githĩ ndũrĩ na mũciari waku ũrĩa ũtigĩte gũkũ bũrũri-inĩ wa Kenya, githĩ ndũrĩ na baba wanyu mũkũrũ, ona korwo na kũgereria ruo-inĩ, ona korwo na kũgereria thĩna-inĩ, ona Iwan kwangĩkorwo na kũgereria thĩna-inĩ, na nĩ mũkũrũ na mĩaka 70 mũrekie rĩu, mũrekie, ona korwo na mĩaka 80 mũrekie, tondũ nĩ ihinda rĩa andũ kuohorana, nĩ ihinda rĩa andũ kũrekanĩra, na nĩ ihinda rĩa andũ kũriganĩrwo nĩ maũndũ marĩa mahĩtũkĩire thĩinĩ wamo. Nĩ kũrĩ andũ makoragwo makuĩte tũnyũngũ twa ũũru, rekia kanyũngũ kau kabathũke, tondũ we rĩu wĩ mũũgĩ na wĩ mũmenyu maũndũ, na nĩ ũhĩgĩrĩire maũndũ-inĩ, na kĩrĩa mũramenanĩra rĩ, nĩ ũramenya wega atĩrĩrĩ, nĩ mũgũnda na kũnyarirwo kwa mamu wanyu, kwa baba wanyu. Maũndũ macio githĩ ndũmenyete nĩ megũthira, no kiugo kĩa Ngai ũkamenya nĩkĩo gĩtarathira. Ũguo nĩ wega tũririkane akũrũ aitũ o harĩa marĩ aciari aitũ, marĩ tata witũ, mama witũ, guka witũ, tũmaririkane na njĩra ya mahoya, na nĩ njũĩ Ngai witũ nĩ egwĩka maũndũ mega, na twarie tukĩrathimo igũrũ rĩao, na twĩre Ngai witũ etĩkĩre kũmagitĩra, na Ngai witũ etĩkĩre kũmahotanĩra. Nĩ tũrĩ na mathainũ, nĩ tũrĩ na bathainũ, nĩ kũrĩ na aciari aku, Ngai witũ amaririkane o harĩa marĩ, thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Mũthamaki we ũthamakaga gũkũ thĩ guothe na ũgathamaka matu-inĩ. Nĩ tũrĩ na aciari aitũ arĩa maciarĩte atumia aitũ, arĩa maciarĩte athuri aitũ. Nĩ tũrĩ na aciari aitũ arĩa matũciarĩte. Nĩ tũrĩ na my uncles, nĩ tũrĩ na acũcũ na guka, na nĩ kũrĩ na akũrũ arĩa twĩ nao arĩa marĩ a kĩgongona gĩkĩ. Ngai tondũ wĩ mwĩhokeku twaria kĩrathimo igũrũ rĩa andũ aya othe akũrũ, aya ũtũnengerete, na aya tũikaranagia nao, twamahitha thakame-inĩ ya Jesu Kristo, mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno, tũgĩtĩkia ũtorania wa Ngai witũ nĩ ũkũmakinyĩrĩra, na tũgĩtĩkia hinya wa Ngai witũ nĩ ũkũmakinyĩrĩra. Marĩ o harĩa marĩ akũrũ aitũ, twamarigicĩria na thakame ya Jesu Kristo, mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno, twamamũrania na maũru mothe ma Saitani, twamatigithũkania na ruo ruothe mangĩkorwo marĩ naruo, na tondũ angĩ Ngai kĩgongona kĩa matu-inĩ manatũma tũgerere ruo-inĩ, twaria kĩrathimo igũrũ rĩao, nĩ twamarekia kuma ũriku-inĩ wa ngoro citũ. Mũthamaki wa thamaki maririkane, angĩ nĩ a baba mũnyinyi, angĩ nĩ a baba mũkũrũ, angĩ Ngai kĩgongona kĩa matu-inĩ nĩ a mama witũ, angĩ nĩ a tata witũ, manatwarĩrĩra, manatuorota, manatũnyarara. No rũcinĩ rũrũ rwa mũthenya wa ũmũthĩ, tondũ nĩ wakũrũ aitũ, twamaiga moko-inĩ maku, tũreketie maũndũ marĩa manatũgereria thĩinĩ wamo, tũmareketie maũndũ marĩa kana ruo rũrĩa manatũgereria thĩinĩ waruo. Ngai maririkane no matoranĩrie, na arĩa tũrĩ nao marĩ a kĩgongona o kũrĩa marĩ, twamahitha thakame-inĩ ya Jesu Kristo, mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno, maririkane Ngai no matoranĩrie. Ririkana akũrũ aitũ, mũthamaki wa thamaki, maririkane no mekĩre hinya, nĩ tondũ nĩ ũheanaga thayũ, mahe thayũ. Ndathĩrĩria rũrĩmĩ rwega igũrũ rwa akũrũ aitũ arĩa tũrĩ nao, aciari aitũ arĩa akũrũ, a tata witũ na mama witũ na aguka witũ na acũcũ witũ, othe twamaiga moko-inĩ maku Mwathani. Nĩmĩ-inĩ ciao twathĩrĩria kĩrathimo, eheria roho wa irumi nĩmĩ-inĩ cia andũ aya akũrũ. Ngai wakwa Mwathani wakwa, reke makorwo magĩtherũka kiugo gĩaku, makiuma ngogoyo njega thĩinĩ wao, nĩ tondũ wa ũtugi na ũnene waku. Mũthamaki mũrĩithi mwega, marĩithie, ũmatungate tu na ũmamenyerere. Twamaiga harĩa marĩ mũthamaki, ũmeke maũndũ mega motugi, ũmatoranĩrie maũndũ-inĩ mothe. Nĩ tũherete marĩa twanamagereria, tũiguĩrĩre tho na ithuĩ Mwathani. Nĩ njũĩ aingĩ manatuorota, aingĩ manatũgereria ruo-inĩ, aingĩ manatũgereria thĩna-inĩ, no nĩ tũmarekeire Mwathani, na tũgakwĩrwo maririkane no mahotanĩre. Maririkane Ngai kĩgongona kĩa matu-inĩ, matoranĩrie mbara ciao ciothe Mwathani. Angĩ me itanda-inĩ nĩ kũheo maheo gĩa kũrĩa, no matirĩ na ũndũ menaguo, mĩĩrĩ yao matirĩ na ruo. Ngai kĩgongona kĩama, ndũkanareke mage gĩa kũrĩa ona kana gĩa kũnyua, ona ndũkanareke mararĩre Mwathani twĩna mĩtundiro. Mũthamaki wa thamaki maririkane, ũmatoranĩrie na ũmeke maũndũ mega. Ndũkanareke mage ndawa cia kũnyua twĩna mbeca mĩhuko. Ngai wakwa mũthamaki wa thamaki, niĩ nĩ ndĩmareketie arĩa ndanakua na arĩa ndanorota, ndaria kĩrathimo igũrũ rĩao, ndaria ũtugi wa Ngai igũrũ rĩao. Twanengera na akũrũ arĩa tũrĩ nao marĩ mabũrũri-inĩ ma Kenya, ona arĩa marĩ mabũrũri-inĩ ma nanja moetwo nĩ ciana ciao, twaria kĩrathimo igũrũ rĩao. Ona arĩa mageragĩria ciana ciao
ruo-inĩ airĩtu arĩa mahikĩte kwao mĩciĩ. Ngai kĩgongona kĩama maiguĩrĩre tha no monie gũkũ thĩ no kwa ihinda inyinyi. Nĩ kũrĩ mageragĩrio ruo-inĩ nĩ mathainĩrwo na bathainĩrwo, nĩ kũrĩ matũraga morotagwo na marumagwo. Ngai kĩgongona kĩa matu-inĩ reke ithuĩ tũrekie maũndũ maya ũtwĩrathimĩre nĩ tondũ nĩ tũhete ũgĩ na ũmenyo na nĩ tũmenyete gũkũ thĩ tũtiratura. Ona aya mana tũturithia na mana tũingata mĩciĩ-inĩ yao, Ngai twaria kĩrathimo igũrũ rĩao, twaria ũtugi waku igũrũ rĩao. Nĩ kũrĩ mana nyarara arĩa tũciaranĩirwo nao, nĩ kũrĩ mana nyarara aciari aitũ, nĩ kũrĩ mana tũnyarara, nĩ kũrĩ mana tũthinĩkania. Jehova reke ithuĩ tũrekie kĩrĩa tũkuĩte nĩgetha ũtwĩrathimĩre, twarie kĩrathimo igũrũ rĩao. Nĩ kũrĩ twanagererio ruo-inĩ nĩ ya baba wao mũkũrũ, nĩ ya anko yao. Jehova tũrekere, nĩ tũherete mawĩhia maya Mwathani, nĩma nĩ twaiguire ruo, nĩ twaririe ũũru, nĩ twacokanĩirie nao na nĩ twarumanire nao, no Ngai tũrekere nĩ tondũ nĩ ũrĩ tha. Ngai tũiguĩrĩre tha nĩ tondũ nĩ ũrĩ hinya. Ngai hotanĩra akũrũ aitũ arĩa tũrĩ nao thĩinĩ wa Theophilus TV, twamahitha thakame-inĩ ya Jesu Kristo. Arĩa marĩ thĩinĩ wa mĩciĩ twamahitha thakame-inĩ ya Jesu Kristo, twametĩria rũirigo rwega rwa mwaki wa Roho Mũtheru na ngwatanĩro njega ya Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Na warĩa Ngai kĩgongona kĩa morarũthĩrĩria wĩ gĩtĩ-inĩ gĩa thamaki gũkamenyekana nĩ makinyĩtie matukũ mao, ndũkareke mahurũke na matũhũhũ, ndũkareke mahurũke na ruo, reke mahurũke thayũ nĩ tondũ nĩ wĩra mũritũ marutĩte. Ngai kĩgongona kĩa matu-inĩ ndamaiga moko-inĩ maku, ndirĩ mũndũ njohorete, nĩ kwaria ndĩraria kĩrathimo tondũ matukũ ona ma Iburahĩmu no makinyire, matukũ ma Jakubu no makinyire, ona matukũ ma Musa no makinyire, no ndaria kĩrathimo igũrũ rĩa akũrũ aya. Jehova ndũkanariganĩrwo nĩo. Ngai kĩgongona kĩa matu-inĩ, angĩ managerera mathĩna-inĩ maritũ nĩ tondũ witũ, angĩ managerera ruo-inĩ rũritũ nĩ tondũ witũ, angĩ twana matitikithia mĩrigo mĩritũ. Ngai kĩgongona kĩa mona marĩa aciari itũ maiguĩrĩre tha, ona marĩa mama witũ twanamagerithiria ruo-inĩ maiguĩrĩre tha nĩ tondũ nĩ ũrĩ ũhoti. Ona arĩa manatũgerithiria ruo-inĩ, nĩ Ngai kĩgongona kĩama nĩ tũmarekeire na nĩ tũreketie mũrigo ũyũ thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. We wĩgocithagia Mwathani, wĩonanie kũrĩ athuri aya akũrũ na atumia aya akũrũ, wĩonanie kũrĩ aciari aitũ akũrũ me moko-inĩ maku. Twamahitha thakame-inĩ ya Jesu Kristo tũgĩkwĩra Ngai ũmaririkane, reke magĩe na ciugo cia kĩrathimo igũrũ rĩa ciana ciao, igũrũ rĩa tũcũcũ na tũguka twao, reke magĩe na ciugo cia kĩrathimo. Jehova Ngai kĩgongona kĩa matu-inĩ marĩithie, matungate no mamenyerere, naguo wega waku Ngai reke ũmaigane no matũrie. Na nĩ wega-inĩ na ũtugi-inĩ wa Jesu Kristo Mwathani witũ twahoya twetĩkia ona twacokia ngatho, na ithuothe o harĩa mũndũ arĩ tuge amen, amen, amen.
ĩno nĩ Theophilus TV, mũrata wa Ngai. Mwathani arogocwo. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ aheo ũgooci mũno, na Ngai witũ atũririkane mũno, na ti-itherũ atũririkanĩre aciari aitũ acio akũrũ, na Ngai witũ amahotanĩre marĩ o harĩa marĩ. Angĩ nĩ arata aitũ, angĩ nĩ arĩa tũriganĩtie nao matũũra-inĩ. Ngai witũ amahotanĩre marĩ o kũrĩa marĩ, na amaririkane na meke maũndũ mega ma ũtugi. Thayũ wa Ngai ũrogĩa hamwe na akũrũ othe arĩa tũrĩ nao thĩinĩ wa Theophilus TV, arĩa tũrĩ nao mĩciĩ-inĩ, arĩa tũrĩ nao matũũra-inĩ, ona arĩa moimagarĩte. Ngai witũ amaririkane na amatoranĩrie. Thayũ wa Ngai ũrogĩa hamwe nao, na riri wa Ngai ũrogĩa hamwe nao. Na arĩa nĩmĩ ciao citũũraga ciaragia irumi, twacigarũra rũcinĩ rũrũ, twaciathĩrĩria ciarie kĩrathimo thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ. Akũrũ othe, kana nĩ your mother-in-law, kana nĩ your father-in-law, kana nĩ mũciari waku, kana nĩ tata wanyu, rekei twarie kĩrathimo igũrũ rĩao. Gũtiramakania kũrĩa matũgereirie, gũtiramakania ruo rũrĩa matũiguithĩtie, nĩ kũrĩa angĩ mekĩte maũndũ mega, kũrĩa mekĩte maũndũ moru. Ngai witũ nĩ amaririkane na amatoranĩrie thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ, mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno. Ngai witũ nĩ arĩ tha, nĩ tondũ nĩ twehera ũhoro-inĩ ũcio, na Ngai witũ nĩ amũririkane ariũ na aarĩ a Ithe witũ. Tũrĩ mahoya-inĩ ma rũcinĩ thĩinĩ wa Theophilus TV, na tũkamenya twĩho nĩgetha tũthathaiye Ngai, twambararie Ngai ũrĩa ũtacenjagia, na Ngai ũrĩa ũtagarũrũkaga. Nĩ ngwenda tũinamie mothiũ maitũ, tũririkane gũthaithanĩrĩra andũ arĩa othe marĩ na mathirĩ mena ruo. Angĩ nĩ gũtunywo matunyĩtwo, angĩ nĩ kũhenio mahenirio, na ngamaka mũno na ngaigua kĩeha kĩnene, tondũ namba ya andũ aingĩ arĩa ndĩ nayo matunyĩtwo mbeca nyingĩ, over 2 million, matunyĩtwo nĩ atungatĩri, magereirio ruo-inĩ nĩ atungatĩri. Nĩ makĩte mũno, hakuhĩ andũ 30 something, andũ nginya ũkamaka. Na Ngai witũ arotũteithia, na Ngai witũ arotũhotanĩra. Angĩ nĩ kũrorwo makarorwo makona mena kĩoneki, na mena biacara marahuhĩrĩria, mũtungatĩri akenda kwĩjiunga nao. Ejiunga nao, mũkaigua nĩ matwarwo ndũmenyaga ũkĩnengerana mbeca. Na Ngai witũ nĩ arĩ tha, na Ngai witũ nĩ arĩ ũtugi. Na kũrĩ angĩ maranjĩrire, kũrĩ anatatũ maranjĩrire gatagatĩ-inĩ na gathiri ũcio, magacoka magakorwo Ngai nĩ amarathimĩte na twana, tondũ rĩu niĩ ngũgĩcoka njuge atĩa gĩthirĩ wa Waithĩra. Mwathani arogocwo. Na nĩ njũĩ Ngai witũ no mũtugi maũndũ-inĩ mothe, na Ngai witũ nĩ arĩ tha. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ arĩ hinya mũingĩ. Ũguo nĩ tũkũririkana arĩa marĩ na mathirĩ ma mĩthemba na mĩthemba. Rekei tũmaririkane tu, ona tũtagũtinda tũkĩaria maũndũ maingĩ, tondũ nĩ kũrĩ andũ magereire ruo-inĩ rwa mathirĩ mangĩahotire kũrĩha, no makĩhoka mũndũ akanengera mũndũ mbeca ciake nyingĩ, wĩcirĩtie biacara ĩyo mũraruta nĩ kuma, na angĩ makahenio. Na gatagatĩ-inĩ ga kũhenio mathirĩ-inĩ macio gakorwo ũngĩ nĩ aheo kana ga kahĩĩ, ga kairĩtu, kana getagwo wĩhokeku wa mũtungatĩri, na thirĩ wa mwarĩ wa mũrũ na mwarĩ wa Ithe witũ. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku, na Ngai witũ atũteithie na atwĩke maũndũ mega. Rekei tũhoe. Ngai, tondũ nĩ ũrĩ hinya, ona nĩ ũrĩ ũhoti, we wĩ wiki nĩwe ũratũrekeire thirĩ wa mehia, no thirĩ wa maũndũ marĩa matũrigicĩirie nĩ witũ tũrĩhe. Nĩ ndakwĩnyihĩria mũno, we mũthamaki wa thamaki, we ũhũthagĩria atumia ndigwa ũrĩhi wa mathirĩ, we ũhũthagĩria andũ aku ũrĩhi wa mathirĩ. Tũhũthĩrie mathirĩ marĩa tũrĩ namo, tũhotithie kũrĩha mathirĩ maya Mwathani,
marĩ ma bengi ona marĩ ma andũ kĩũmbe. Angĩ twagereire ruo-inĩ tũtekũmenya, angĩ nĩ twamenyaga no tũkĩremererwo. Na tondũ nĩ ũrĩ tha mũthamaki wa thamaki, o njĩra ĩrĩa mũndũ aremereirwo nĩ kũrĩha rũni nayo, tũiguĩrĩre tha nĩ tondũ nĩ ũrĩ hinya. O njĩra ĩrĩa mũndũ agereire ya kũremwo nĩ kũrĩha thirĩ nayo, tũiguĩrĩre tha nĩ tondũ wĩ mwĩhokeku. We wĩ Ngai mũigua tha na wĩ Ngai mũtugi. Iguĩrĩra athuri aya tha na atumia na anake na airĩtu na ciana cia ngenge. Angĩ marahenio magekora kwa diviners, Jehova Ngai kĩgongona kĩamo makĩgeria gwetha njĩra ya kuma mathirĩ-inĩ maya. Angĩ marekora marĩ igongona-inĩ cia ũhoi wa mĩhianano, o makĩgeria gwetha njĩra ĩrĩa gũtũma mahote kuma mathirĩ-inĩ maya. Angĩ marekora marĩ igongona-inĩ itagĩrĩire. Ngai kĩgongona kĩa matu-inĩ, iguĩrĩra atumia aya tha, iguĩrĩra athuri aya tha na anake na airĩtu. Tũiguĩrĩre tha nĩ tondũ nĩ ũrĩ ũhoti. Tũrĩhĩre mathirĩ maya Mwathani. Angĩ nĩ gũtunywo matunyirwo na njĩra ya wara. Angĩ nĩ kũhenio mahenirio merĩtwo kwĩna biacara ĩkũrutĩka. Na tondũ Ngai nĩ ũrĩ tha, ligua tha na ũhotithie andũ aya kũrĩha mathirĩ maya, matigithũkanie na mathirĩ. Ngai kĩgongona kĩa matu-inĩ, teithia andũ aku, umarũĩrĩre na ũmahotanĩre. Tũteithie Mwathani, tuohore mĩnyororo-inĩ ĩno ya mathirĩ, tuohore mĩnyororo-inĩ ĩno ya mathĩna, tuohore mĩnyororo-inĩ ĩno Ngai kĩgongona kĩa matu-inĩ ya gũtũra tũrĩhaga mathirĩ kuma kĩambĩrĩria nginya kĩrĩkĩro. Jehova tũiguĩrĩre tha nĩ tondũ nĩ ũrĩ ũhoti, tũiguĩrĩre tha nĩ tondũ nĩ ũrĩ hinya. Nĩ tũhũmĩtio nĩ mathirĩ maya, nĩ tũhũmĩtio nĩ marũni maya. Ngai kĩgongona kĩa mathondeka njĩra ciaku nĩgetha mathirĩ maya marĩhĩke. Njiguĩrĩra tha mũthamaki wa thamaki, ũndĩhĩre mathirĩ marĩa ndĩ namo, ũrĩhĩre mũthuri ũyũ na mũtumia ũyũ na mwanake na mũirĩtu mathirĩ marĩa namo. Angĩ Ngai kĩgongona kĩa matu-inĩ nĩ mathirĩ ma thukuru, angĩ nĩ mathirĩ ma biacara, angĩ nĩ mathirĩ ma mabengi. Jehova, na andũ aya othe moyaga mathirĩ maya kana tuoyaga mathirĩ maya Mwathani, tũĩ nĩ tũkumĩra na nĩ tũgũtobora, no tũgekora hatĩka-inĩ cia mĩtandiũko mĩingĩ. Ngai tũrĩhĩre mathirĩ maya. Igua tha mũthamaki wa thamaki, tũtongoria arĩ we Ngai witũ. Tũrĩhĩre mathirĩ marĩa tũrĩ namo ma mabengi, tũrĩhĩre mathirĩ marĩa tũrĩ namo ma macako, tũrĩhĩre mathirĩ marĩa tũrĩ namo ma andũ kĩũmbe. Jehova, tũhũthĩrie rũgendo rũrũ tondũ nĩ rũgendo rũrĩ na ruo na rũgendo rũrĩ na mathĩna maingĩ. Tũhũthĩrie ũndũ ũyũ Ngai kĩgongona kĩa matu-inĩ, tũhũthĩrie wĩra ũyũ Ngai kĩgongona kĩa ma. Jehova Ngai, tũtongorie maũndũ-inĩ mothe, no tũhe roho wa ũũgĩ na ũmenyo na ũtaũku. Ndakwĩnyihĩria rũcinĩ rũrũ Mwathani, ngĩaria kĩrathimo igũrũ rĩa kĩgongona gĩkĩ, na ngĩaria kĩrathimo igũrũ rĩa athuri aya na atumia na anake na airĩtu na ciana nyinyi, ngĩkwĩra maririkane tu nĩ tondũ nĩ ũrĩ tha. Nĩ kũrĩ mahũrĩirwo indo ciao ngengere. Jehova, ndũkareke indo cia andũ aku itahwo. Ngai ta ũrĩa ũtũũraga muoyo, ndũkareke indo cia andũ aku inyagĩke kana cihurunjũke thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Wĩgocithie na andũ aku mũrĩithi mwega, wĩgocithie na andũ aku mwene ũhoti na mwene thayũ, mwene hinya. Wĩonanie Ngai kĩgongona kĩa ma. Twĩ moko-inĩ maku rũcinĩ rũrũ, nĩ twanyiha mũno Ngai wa igũrũ, tũgĩgũthaitha wĩtĩkĩre gũtũthikĩrĩria, ũtũrĩhĩre mathirĩ maya Mwathani. Ĩtĩkĩra gũtũtongoria Ngai, ĩtĩkĩra gũtũhe hinya, ĩtĩkĩra gũtũhe ũhoti. Jehova Ngai, tũiguĩrĩre tha, rathima wĩra wa moko maitũ nĩgetha tũhote kũgĩa na njĩra ya kũrĩha mathirĩ maya. Reke indo citũ iria gũtũrathima nacio inyite moko nĩgetha kiugo gĩaku kĩhinge, atĩ kĩndũ kĩnyinyi kĩna mũndũ mũthingu gĩkĩguni maitho-inĩ ma Ngai. Ngai, njiguĩrĩra tha, iguĩrĩra kanitha waku tha, iguĩrĩra athuri aya tha, iguĩrĩra atumia tha na anake na airĩtu. Tũiguĩrĩre tha mũthamaki mũrĩithi mwega, twĩ moko-inĩ maku rũcinĩ rũrũ. Ngai wakwa, Mwathani wakwa, angĩ nĩ marwarĩte depression, angĩ nĩ mararigwo nĩ mathiĩ itherero kana rũgũrũ nĩ tondũ wa mathirĩ ũrĩa mamatengeretie. Ngai, igua tha, gũtirĩ thirĩ mũnene kana mũnyinyi ũrĩ na thirĩ wa mũndũ. Tũrĩhĩre nĩ tondũ nĩ ũrĩ ũhoti, tũrĩhĩre nĩ tondũ nĩ ũrĩ hinya. Twĩiga moko-inĩ maku Ngai wa igũrũ, tũĩ we nĩwe thayũ witũ na nĩwe gĩkeno gitũ. Ngĩkwĩra nĩ ũkũririkana wĩra wa moko maitũ, no tũrathime no tũhe ũũgĩ wa kũhota kũrĩha mathirĩ maya, tume kĩoho-inĩ gĩkĩ kĩa mathirĩ. Ngai wakwa, Mwathani wakwa, twarana hamwe na ithuĩ nĩ tondũ nĩ ũrĩ tha na nĩ ũrĩ hinya, nĩ tondũ nĩ ũrĩ tha na nĩ ũrĩ ũhoti. We Ngai, ũiguagĩra andũ aku tha,
tha tuigwirire tha muthamaki wa thamaki tuigwirire tha mwene thayu mwene gikeno tuigwirire tha mwene uhoti tuigwirire tha itikira Ngai kigongona kia magutwarana na ithui rugendo-ini ruru runene rwa mathire manene tuigwirire tha muriithi mwega twi moko-ini maku Ngai kigongona kia ma twi moko-ini maku we uyuritwo ni uhoti twi moko-ini maku we uyuritwo ni thayu twiiga hariwe mwathani twinyu tuigwite na ni ututhikiriirie na ni wega-ini no tugini wa Jesu Kristo mwathani witu twahoya twetikia ona twacokia ngatho na ithuothe tuge amen amen amen. Jehovah no hota yore hinya moige hallelujah negeretie nenemeto negeretie nenemeto negeretie munene waita niwe ndehokera nigeretie ninemetwo nigeretie ninemetwo nigeretie ninemetwo munene waita niwe ndehokera kiroiga gutire muti wa bara uthondeketwo iguru riakwa ukahotana burui bara nduira mbareno njira imwe ugacihurunja na njira mugwanja munene waita niwe ndehokera Get
Njata ciatho ugacihura igacikimanĩrwo nĩ nduma nene munene wa ita niwe ndĩhokera nĩngeretie Bwana asifiwe sana. Ithuĩ nĩtũgeretie no nĩtũremetwo ariũ na arĩ ithe witũ. No Ngai witũ nĩekũhota na nĩegũtũhotithia maũndũ mothe. Ũhoro ũcio wa mathirĩ andũ nĩmarahũka mũno inbox-inĩ na WhatsApp-inĩ yakwa, na Ngai witũ nĩamũhe thayũ na amũhe gĩkeno. Nĩ kũrĩ ũngĩ ũranjĩra atĩrĩ niĩ ndagerithĩirio thirĩ mũnene nĩ my first cousin na thirĩ ũcio ũgĩcũngĩrĩria nginya ngari yakwa gũtahwo. Ũngĩ aranjĩra atĩrĩ ndagerithĩirio ruo rũnene nĩ my last born, mwanake wake, na maratigĩtie hanini mũno gũtahwo mũciĩ. Mwanake wake ahenetio nĩ mũirĩtu, gatuĩka atĩ kwĩna mahiga mendagio, na mwanake nĩagĩa ndũgũ na rĩrĩ na mũirĩtu wendagia mahiga, maheni meho, na agakĩmwĩra mahiga maya rĩ, tũngĩthiĩ tuone handũ tũkuona ta mirioni 10 tũngĩthondeka mirioni 200 merĩ. Mwanake akamenya mũgũnda wao nĩ mwega, nĩ prime, baba wao nĩ mwega, mamu wao nĩ mwega. Mũirĩtu agagĩcera kori ũrutaga wĩra kũ? Ithuĩ twendagia gold, nĩ twendagia mahiga ma goro. Ndinoiga gold, ndoiga mahiga ma goro. Ndũĩ mahiga ma goro moĩkaine nĩ gold. Kĩna nĩndĩrenda kũ-introduce mwanake ũyũ. Gũthiĩ ũguo rĩmwe mũirĩtu agĩũka na mirioni 1, ndiũĩ kũrĩa arutire. Kĩra aciari nĩ wona rĩu haha, na nĩ aciari a mwanake. Haha rĩ, mũndũ ũyũ ararutĩte ciringi 100 rĩrĩ, cirahũrwo maita 10. Niĩ nĩ kwaga njagaga mbeca cia kũgũra indo. Ĩyo nĩ ithe wa mwanake akĩona ngandiru ĩyo nĩ njega. Bwana asifiwe sana. Mũirĩtu agĩkĩanjia gwĩtwo maitũ. Kamaitũ koimĩririe na mirioni 10. Kamaitũ gakiumĩria na mirioni 10. Bwana asifiwe sana. Mũciĩ ũkĩambĩrĩria kũgĩa thĩ, na kamaitũ kau gationekire. Rĩrĩa konire mirioni 10 ciaingĩra akaunti-inĩ yakwa, ona nginya mwanake matiacokire kuonana rĩngĩ. Andũ marahenia makahenia nginya aciari. Mwanake akĩũrio nĩ ithe atĩrĩrĩ, ndaimono nĩ wamĩrutĩte kũ? Akĩmwĩra tũganire nayo bara. Tondũ niĩ baba ngũkwĩra atĩa na niĩ nĩ mũirĩtu ndonete. O ũrĩa mũndũ akĩonaga mũirĩtu, nĩndathekio mũno nĩ mũthuri ũyũ, atĩ oririe mwanake wake atĩrĩrĩ, ndaimono ĩno wamĩrutĩte kũyoka gũtũnyarira na gũkua mũgũnda witũ wothe. Mwanake ndamũhithia akĩmwĩra baba twatũnganio nake bara, nĩ ndaimono twatũnganio nayo bara, ngĩnienda njũĩ nĩ mũtumia. Mwathani arogocwo.
na ihinda riu riothe gutiri mundu woi murata wa muiritu uyu, gutiri mundu woi kwao, namba cia thimu igicenjio na maritwa niwe na toko timwetagwo. Ngai witu ni atuigwi ni ruo runene, no Ngai ni agiteithirie na aciari acio makiota gukiriha thiri ucio mugunda ndwagithire, no ni mageritheirio ruo-ini ni mwanake wao wa kihinganda. Bwana asifiwe sana. Ni tugerageria ciari ruo-ini na tukagereria ciari mathina-ini, na ni wega gutwiragia kirira wega na kuhoya Ngai muno atutongorie. Mwathani arogocwo. Ati ndaimono no wamirutire ku, akimwira tutunganie nayo bara, na ndioi ni ndaimono, ni ndonete mutumia muiritu mwega. Bwana asifiwe sana. Ucirie gikorwo ni wa mitino mingi, ni wa mikosi mingi, no Ngai akirio mutugi. Mwathani arogocwo. Uguo tukiririkana mathire maitu ni kuri andu magereirio mathire-ini, ni andu angi ona utangiciria, no Ngai witu ni egutuhotanira, na Ngai witu ni eguturirikana, na Ngai witu ni egutuiguirira tha. Ni njui kwina hinya muingi na kuri na uhotani munene. Ngai witu ekurwirira andu ake naguo. Ndigwiciragia undu ucio ni ugukorwo na impact. Ndingiaga andu 5-6 maranjira ruo ruria magereirie mathire maria mari hagati mao, ti mathire mao na ti mbeca mahuthirire. Mwathani arogocwo. No Ngai tondu ni ahuthagia ngoro, Ngai akahuthia andu meciria, na Ngai akahotanira andu. Reke itwitikie Ngai uratuhotanira na Ngai uraturehera mathire. Bwana asifiwe sana. Na mwiritu ucio ndarioneka ona umuthi, na mathire to marakirihwo. Haleluya. Anake Mwathani arogocwo. Bwana asifiwe sana. Ni wega utungane na mutumia bara gukira gutungana na ndaimono bara kana na saitani bara athie agathinie kwanyu, na ungiamwirite mathie magakombe kwao, to ni akiuga kwao uria makiri hinya. Bwana asifiwe sana. Na okay, giki agati ni tagitui. Ni twarikia kuririkana andu acio mari na mathina, andu acio mari na mirimo, andu acio mari na mathire. Ni gwendaga tuingire mathukuru-ini maitu, ariu na arithe witu, turirikane ciana citu cie mathukuru, tumahoere, tumaneane moko-ini ma Ngai. Aria turi nao mathukuru-ini matiganite, secondary, primary, colleges, universities, kuu guothe tumaririkane na twire Ngai amahotanire. Na aria marorete kurikia ma university twitikie Ngai ati marikia mararikia monete mawira, no matikurikia moke guko maige ma certificate mao rungu rwa itanda thiini wa mathanduku. Aca ni twarega. Rekei tuhoe Ngai tondu ni uri tha na ni uri hinya, twanengerana ciana citu cianake na cia iritu moko-ini maku. Aria mari mathukuru na aria mari micii, ni kuri mari mathukuru-ini ma primary, ni kuri mari mathukuru-ini ma secondary, ni kuri mari ma college na polytechnic na university. Othe twamaiga moko-ini maku. Ciana ici niwe utuhete ciri kirathimo, twacihitha thakame-ini ya Jesu Kristo muru wa Ngai uria wi iguru muno. Aria Ngai kigongona kiama maingirite uremi-ini utiganite, marute kuo ni tondu ni uri tha na ni uri hoti. Mahotanire muriithi mwega. Aria marangia aciari ao mari mathukuru-ini, reke aciari matikanyitwo ni depression, matongorie no maruirire no mahotanire. Muriithi mwega we uhotanagira ciana, na we uroigire ciana ireko ciuke kuri we. Twacineana moko-ini maku Ngai witu, twaneana ciana ici moko-ini maku, tugikwira umaririkane no matoranirie no maiguirire tha Ngai kigongona kia matu-ini. Na tondu wi mwihokeku Mwathani, reke ciana citu tucige moko-ini maku, uciamukire uguo itarie. Tuherete mawihia na mawaganu ma ciana citu, tugakwira maririkane Mwathani. Matigithukanie na mawaganu ma mithemba yothe, matigithukanie na uhoi wa mihianano, matigithukanie na uriu wa mithemba yothe, matigithukanie na waganu uria umaga kusimu, matigithukanie na hiko cia arume kwa arume, matigithukanie na hiko cia atumia gwa atumia,
matigithukanie na magongona ma masturbation. Jehova ririkana ciana citu, twacinengera na moko-inĩ maku o kuria mari marithio matungate no mamenyerere, twamaririkana mari mathukuru-inĩ na mari mĩciĩ-inĩ, Jehova na mari mawĩra-inĩ, matungate nĩ tondũ nĩ ũrĩ tha, matungate nĩ tondũ nĩ ũrĩ ũhoti, marithie no mamenyerere nĩ tondũ wĩ mwĩhokeku, na kiugo gĩaku gũtirĩ hĩndĩ gĩgũcenjia kana kĩgarũrũke, na we wĩ Ngai hamwe na ithuĩ, na wĩ Ngai hinya witũ, na wĩ Ngai ũhoti witũ. Rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra mũrĩithi mwega, rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra mũnene wa nene. Ririkana ciana ici citũ, ũcihotanĩre maũndũ-inĩ mothe, na nĩ wega-inĩ na ũtugi-inĩ wa Jesu Kristo mwathani witũ twahoya twetĩkia ona twacokia ngatho, na ithuothe tuge amen, amen, amen.
makire ngoro yakwa ndugioke Jesu ngaithanire ngoro yakwa ndugioke Roho Mutheru muteithia wakwa Utatu Mutheru nderekereria hariwe Shayo tayaga niente wiki nekorerua rukorago gorodinge nowe onkemenya tonduwe nduithekaga ndugiokengayo namakire ngoro yakwa ndugioke Jesu ngaithanire ngoro yakwa ndugioke Roho Mutheru muteithia wakwa Utatu Mutheru nderekereria hariwe ndugioke ngayo namakire ngoro yakwa ndugioke Jesu ngaithanire ngoro yakwa ndugioke Roho Mutheru muteithia wakwa Utatu Mutheru nderekereria hariwe Hallelujah. Ngai nĩ egũthamakĩra ngoro ici citũ na no tũthiĩ na ũtungata-inĩ ũyũ wa mahoya ma rũcinĩ kana mathaithana ma rũcinĩ. Ngai atwĩhokeire guo nĩgetha tũnyitĩrĩre ngoro iria cinamĩte, tũnyitĩrĩre ngoro iria itarĩ na thayũ, tũnyitĩrĩre ngoro iria itarĩ na gĩkeno, na tũkehokerwo ngoro icio meciria macio nĩgetha macokwo nĩ thayũ mahote gũtungata Ngai. Mwathani arogocwo mũno. Ũguo nĩ wega nĩ tondũ wa maũndũ marĩa mothe tũgwetete na maũndũ marĩa mothe tũhoeire na tũgetĩkia Ngai witũ arĩ hamwe na ithuĩ. Bwana asifiwe sana. No tũthiĩte wega na ibuku rĩa Jeremia na nĩ njũĩ no tũrathoma na no tũrakĩnyita na twĩ thĩinĩ wa Jeremia 10 na thĩinĩ wa Jeremia 10 no twambĩrĩrie kamarainĩ ga 19 nĩgetha ndagĩka ici itigarĩte tũthome kiugo kĩa Ngai na tũigue ũrĩa Ngai witũ arenda. Nĩ ndakena nĩ tondũ wa andũ macokia ngatho nĩ tondũ wa kũmanyitĩrĩra, manjĩra matwĩrorera me thibitarĩ metĩirwo mũndũ wao onete road accident brother yao, na njĩra makĩrĩ thibitarĩ ĩmwe gũkũ thĩinĩ wa bũrũri wa Kenya, na Ngai witũ amahotanĩre atĩ nĩ kwĩrwo merwo mũndũ ũcio wao no nginya ekĩrwo cuma magũrũ, no nginya ekĩrwo cuma guoko kũmwe, na twakorwo tũgĩkĩhoera maũndũ macio. Rekei twĩtĩkie Ngai nĩwe ũkũnyitithania mahĩndĩ macio, na twĩtĩkie Ngai nĩwe ũkũhotanĩra andũ acio, na nĩ wega ona arĩa angĩ othe marĩ thibitarĩ-inĩ ĩyo mũrĩ, Ngai witũ amũtoranĩrie na amũhotanĩre. Na Ngai witũ manjĩra ndigatinde ngĩmagweta marĩtwa tondũ nĩ andũ maramenyekana, no ndĩmahoere tu na nĩ makena, na Ngai witũ amarathime mũno mũno na amatoranĩrie. Ũndũ wothe wĩkĩkaga wĩna gĩtũmi kĩa Ngai, no tũkorwo tũragererio rũgendo-inĩ rũu nĩ tondũ wa ngoro icio ũguo cinamĩte. Mwathani arogocwo na Ngai witũ amũhotanĩre
na Ngai atwarane hamwe na inyuĩ. Ndĩrenda tũingĩre thĩinĩ wa Jeremia 10 na tũingĩre harĩa thĩinĩ wa kamũra-inĩ ga 19. Nĩ tũthomete na nĩ ngwendaga tũthome raini cigana ũna, na nĩ njũĩ Ngai witũ nĩ egũtũteithia nĩ tondũ mathaa na mahinda nĩ make. Mwathani arogocwo. Na Ngai witũ nĩ ahotanĩire na nĩ akinyĩtie andũ amwe aitũ bũrũri-inĩ. Nĩ tũkoretwo na mahoya nĩ tondũ wa andũ maroimagara, tũtingĩaga andũ atatũ ana makinyĩte thĩinĩ wa bũrũri-inĩ wa Kenya, na nganyita ndũmĩrĩri cianyu ndiĩmũgweta marĩtwa ndagĩka-inĩ ĩno, na nĩ njũĩ Ngai witũ nĩ mũhotani maũndũ-inĩ mothe, na Ngai witũ nĩ mũtugi. Mwĩ karibu sana thĩinĩ wa bũrũri wa Kenya. Nĩ kũrĩ maranjĩra makinyire 2 hours ago, kũrĩ wanjĩra kweli Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. O mathaa marĩa ũkinyĩte wĩ bũrũri-inĩ ũyũ, Ngai witũ akũrathime. Ihinda rĩa kinya no tũkũnyitanĩra nawe thĩinĩ wa mĩtambo-inĩ ya Theophilus TV, o mathaa marĩa Ngai egũtwamũrĩra, mathaa marĩa Ngai egũtũhe, nĩgetha tũkorwo tũgĩkĩaranĩria nawe na andũ matigae gũkuona o woro-inĩ, makuone live na makũmenye. Bwana asifiwe sana. Twĩ thĩinĩ wa Jeremia 10 mũra-inĩ wa 19. Maandĩko maroiga atĩrĩrĩ: woiya wakwa nĩ ũndũ wa itihia rĩrĩa ndihĩtio, itihia rĩakwa nĩ rĩũru mũno. No nĩ kuuga njugĩte ũũ atĩrĩrĩ, ti-itherũ mathĩna macio no niĩ ndĩgĩrĩrĩire, na no mũhaka ndĩmakirĩrĩrie. Nĩ kũrĩ itihio ũngĩtihio no korwo nĩwe wĩgĩrĩrĩire itihia rĩu. Nĩ kũrĩ maruo ũngĩigua no korwo nĩwe wĩiguithĩtie ruo rũu, na rĩu no nginya ũkirĩrĩrie. Ta rĩu ũyũ etihirie itihia rĩa kuoya mirioni 10 akanengera mũirĩtu mũratawe wa mũriũ. Bwana asifiwe sana. Nĩgetha matonge narua na makĩgĩa indo nyingĩ. Nĩ itihia rĩa gwĩtihia. Ũguo rĩ, kirĩrĩria. Na nĩ ũĩ tondũ ndathoma message tondũ nĩ ndaihu mũno rĩ, mũthuri ũcio arauga ndabocirwo kũnengerana mbeca icio kũrĩ mũirĩtu ũcio marĩ ndũgũ na mũriũ, niwe wanengeranire. Ũguo akona nake endaga kũraumu mũriũ ndangĩhota, na arora akĩona mũriũ ndarĩ thĩinĩ wa ndiro-inĩ ĩyo, onake no kũhenia henetio. Nĩ kũrĩ matihia twĩtihagia, o ũguo no kũrĩ mathirĩ twĩingĩragia thĩinĩ wamo, na ũgakoraga mathirĩ macio rĩ tweingĩria thĩinĩ wamo rĩ nĩ mathirĩ mena ruo. Nĩ itihia rĩa gwĩtihia. Mwathani arogocwo. Na itihia rĩa gwĩtihia rĩ ruo, ariũ na aarĩ ithe witũ, na nĩ njũĩ Ngai nĩ egũtũteithia na Ngai nĩ egũtũhotithia, tondũ nĩ twĩtihithĩtie matihia mena ruo. Nĩ tũgereire njĩra-inĩ ciĩna ruo, nĩ tũgereire maũndũ-inĩ mena mathĩna maingĩ, no nĩ ithuĩ twĩgereirie ruo-inĩ rũu. Mwathani arogocwo. Ngai witũ nĩ atũhotanĩre, tondũ itihia rĩrĩ nĩ itihia rĩ ruo, na nĩ kũrĩ ngero wanegera ũkamenya na haha nĩ niĩ ndegera ngero ĩno. Mugaga atĩrĩrĩ, kaĩ nĩ niĩ ndegera ya maĩ na mũtu? Nĩ itihia rĩa maĩ na mũtu ngũgĩciria. Bwana asifiwe sana. Ũkegereria thĩna-inĩ, ũkegereria ruo-inĩ, ũkegereria maũndũ-inĩ matiganĩte. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku na Ngai witũ nĩ mũigua-tha. Ngwĩciragia ũhoro wa mathĩna macio twĩgĩragĩrĩra. Mathĩna maya twĩgĩragĩrĩra nĩ makũrĩagĩra na thĩinĩ mũno, nĩ makũrĩaga meciria mũno. Kwanja ũrocoka ũkorwo nĩ wahetwo advice ũkerwo na tondũ wonaga mũndũ ũyũ, kaĩ mũndũ ũyũ ti mwega. Nĩ ndirikanaga niĩ my aunt, nĩ harĩ mũndũ twambĩrĩirie gũcera nake my aunt, na akĩhurũkia ũhoro ti maroho make ithuĩ tũrarahũra, na akĩnjĩra nĩ wona mwanake ũyũ mwanyitana nake tiga icera rĩake. Niĩ ndarĩ mũigua mũno
na ndari mwathiki muno ngimwira niguo wanjira tata witu noga ajuriri ajitaga John noga ndagukania icera ria mundu asa nuona mwanyitana nake uyu tigana nake na by then akirio mundu mukuru mayanti ali mukuru na Ngai nĩ mwĩhokeku tondu ona ndathie ko introduce Reverend Lecho kuri we tondu niwe gĩtũrerete na watigĩtwo ithenya-inĩ rĩa Waithĩra nake athiagĩte tene nĩ atumia arĩa magũtaraga kũrera ciana magathiaga o matiga maciara magathie na mwene ũhoti agakorwo arĩ na ũhoti wake wa kũrera ciana icio akema ũyũ ingĩmũkania icera rĩa ng'ania na ng'ania nĩ aiguaga ũguo nĩ arĩ matũ na wĩ karibu sana na ndakwĩra njambĩrĩria kweherera mũndũ ũcio kahoro ngĩmatata tondũ mũndũ ndiĩmũmena kaho narua o rĩmwe reke ndĩmũhe time ndĩmweherere kahora ũtukũ ũcio mwanake ũcio nĩ okire kũnjerera ngĩhitha agĩkora ndirĩ kuo na hĩndĩ no menya gũtiarĩ na thimũ atĩ icio agĩũka rĩa kerĩ na hĩndĩ ĩyo arambata na ngari agoka kũnjetha akanjaga ngaigua nĩwe ngĩhitha maita matatũ. Bwana asifiwe sana. Ndiyo ni Kimaya ntionete no maundu maria macokire kuripuka mamona kio cio ni radi ndamaigua agikiuga uyu uri ndirenda kumuneaga ngari ino yakwa na ndaroneka agiikia moko uria thire kuyana nake ri manyiteirwo nake hari ambassador Nairobi na matiohirwo mwaka umwe kana iri hindi wagiraga ria muico matiohirwo mwaka umwe kana iri na manyitwo na mwanake makiingira mukawa-ini tondu ari wanted no gutire mundu wamenyaga tondu akirutaga wira na tax akiingira riu haha guku ino itagwo Nairobi makiingira uguo akirwo oka biceno ni yako matiohirwo mwaka mwanake ucio ngikeruta oige ni murata na tukumite nake agicagi eguka kunyonia wira wa tegithi Nairobi wewe ni rugano tungigia matuma kuigua mathina mangi tutingigeraga thiini wamo na ni ohirwo miaka mingi ni ohirwo hakuhi miaka 8 mohirwo hakuhi miaka 8 siro cio kigathira riu akiuma kuo ri oimire na wonje na ni ahurukire ono cio ngi ni ahurukire. Bwana asifiwe sana. Ruo rwa kwigirira ni ruo rwa gwicariria ciana citu ni nyitaga ruo rwa kwicariria ona aciari itu mananyita ruo rwa kwicariria. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Bwana asifiwe sana. Ngai nĩ arĩ tha tondu ni atuhonokagia kuri mathina maya ma kwigirira ni atuhonokagia kuri ruo ruru rwa kwigirira ona mwana waku ni eigiragia thina-ini ukaigua ni anyitwo na anyitwo group-ini andu aria manyuaga bangi na ndari amikunda riu mari mbere komiti na andu acio mwana waku ana suku gukorwo ni muici acerete kwa mwanake ucio wa hau kianda gogoka musako na niwe uretho akanyitanirio hau ugikamukura hau ateti muici ni rugano. Bwana asifiwe sana. Ruo ruru rwa kwihigirira ni ruritu na ni ruthina mathina macio no ni ndeigiriire andu ni manakorwo na mathina ma kwigirira na andu aingi matikoragwo materitwo andu aingi ni makoragwo maiguite makerwo na handu haha uragera ri tihega
rugendo rũu wambĩrĩria ti rwega, makinya macio rakinya ti mega. Kũrĩ mũndũ wakinyĩte ta macio agũire irima akĩunĩka kũgũrũ kana guoko. Kwĩ mũndũ wagereire kabarabara kau ũgerete athiĩte agĩthiĩte akiuma nginya wega-inĩ wa Ngai. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku, na Ngai nĩatũtigithũkanie na mathĩna maya ma kwĩgĩrĩrĩra. Kwanja ũhoro-inĩ wa ndũgũ cianake na airĩtu. Nĩwona mũirĩtu ũcio athondekete ndũgũ na guka wao. Njiguaga marĩ ndũgũ na guka wao. Mũirĩtu ũcio moima na guka, matigana na guka wao rĩ, tondũ bata wake nĩ mbeca rĩ, makĩgĩa ndũgũ na anko yake. Magĩa ndũgũ na anko yake akĩhara, makĩgĩa ndũgũ na cousin yake ĩrĩa pilot. Na nĩwe wathi kwĩigĩrĩra ũhiki, kĩu nĩ kĩrumi. Nawe warũthĩrĩria mũrĩmbo ũcio ena kanyatha na tũslippers na ndwara ndaihu cia gwĩkĩrwo, ũkona tarĩ kũrumwo ũrarumwo. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Nĩtwanaheo mataro rĩngĩ tũkaga kũigua. Nĩtwanaheo ũhoro tũkaga kũũthikĩrĩria. Niĩ kwĩ hĩndĩ twagĩire ndũgũ na mũirĩtu itũũra-inĩ, na maimamu akuĩte tene mũno. Ngĩtwarĩra baba kairĩtu. Tigaka nĩ tũ boyfriend na ka girlfriend. Karera ũrenda gũthondeka wendo hĩtũkĩire hau Sara Wanja. Taria mamwe na mĩrĩ kaguma na nĩ mũndĩri tũĩ. Twarie mana mĩrĩ tũ girlfriend na tũ boyfriend. Ngĩtwarĩra baba kairĩtu. Hĩndĩ warĩ muoyo na ũgĩtĩkie nĩ tene ndingũrie muoyo. Tondũ higĩte tene niĩ ndirĩ mũkĩgu. Mwathani arogocwo. Bwana asifiwe sana. Baba na kairĩtu karĩa ndamũtwarĩra akĩmaka. Ndanjarĩirie. Athirio kũrĩ my uncle. Nothe nĩ mahurũkĩte. Akĩmwĩra tarĩ ũnjĩrĩre mwana ũyũ wakwa atĩrĩrĩ. Ndirarega ahikani na ndingĩgiria gĩe ndũgũ na mũndũ. No ndũgũ ya mũirĩtu ũyũ ndikwenda. Na mangĩhĩtia magĩe ndũgũ, gũtuĩke ona nĩmekũgĩa mwana niĩ matikanandue mwana wa kahĩ. Bwana asifiwe sana. Mayani kwagĩũka. No anyita anake nĩ mambaga kwĩihũria. Nĩkĩ? Rĩtwa kĩrĩmbũkio, rĩtwa nĩ mbũkio, gũtirĩ rĩtwa rĩtakũria mwana, nĩ kũrĩ rĩtegũkũria ariũ na arĩ ithe witũ. Tondũ ingĩ nĩ irumi tũregĩrĩrĩra. Mwathani arogocwo. Nĩ mathĩna ma kwĩgĩrĩrĩra na ma kwĩigĩrĩra. Rĩtwa kĩrĩmbũkio, baba nĩ andigithie we. Nĩkĩ? Tondũ nĩkĩ we? No nyita ũrĩa mĩhũni yaragia. Bwana asifiwe sana. Nĩ thĩna na ruo rwa kwĩgĩrĩrĩra. Ngira mayanko ndikũigua na ndigũthikĩrĩria. Nĩathiĩ na kũrĩ oĩ onake mũciari ũcio. Mayanko akĩndora, akĩreka meciria mambe mahorere. Baba ndatigithĩirie. Anjĩrĩte kũnjĩra maita macio. Rĩa gatatũ andekererie. Rĩa kerĩ rĩ, agĩtũma Mayanko ũcio tondũ nĩoĩ twarĩ ndũgũ. Akĩmwĩra thiĩ wĩra mũrũgu atĩrĩrĩ. Na niĩ rĩu ndambĩrĩria kũrikĩra ũndũ-inĩ ũcio. Nĩ mũndũ wa Ngai ndoraga. Mũndũ wa Ngai ndoraga. Kĩambia gwĩciria gĩtũmi kĩa my father anjĩre ndikagerere njĩra ĩyo nĩkĩ. Hau ndiikĩtie mahiga. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Mayanko agĩũka. Akĩnjĩra mũhunjia
uri okuo no ndatumwo ringi ni baba wanyu ngiona undu ucio ni serious igira mayani ko no nyende kumenya gitumi kiega na kiiganu tondu nie ndikire mwana. Bwana asifiwe sana. Akijira niguo niguthi kwaria na baba wanyu mwire ira baba tige kunjitigira tondu ndikire mundu ungi ungihe mataro anjite ajire ona nona. Bwana asifiwe sana. Baba ndetigirire na tondu ndari ngoro yake akijira riria maitugu akuire ri nyina wa muiritu niwe ingiahikirie na kuri makinya ndakinyite no ngirora ngiona ni kumistreet ciana ciakwa ti mutumia mwihokeku baba ndahikanirie giwa haya gira baba ucio kiri undu very serious gibati gwathikira kuma uri ndagitigana nake ni. Bwana asifiwe sana. Uguo uyu ni ta mwari wanyu kwa tone ndoritie nyina mwathani arogocwo we ndathire ta mwaki wa nyeki we no urugamirire hau ona we wi John Kahigiri no urugamirire hau tukiaria ma wakiheo uhoro. Bwana asifiwe sana. Ona ndugeneriria tene andu maturagio no thingu wa Ngai na guoya wa waganu na mehia. Bwana asifiwe sana. Ngai witu ni mwihokeku twaneikia thina-ini ringi o tukiragwo tukeikio gwati-ini o tukiragwo. Ngai witu ni atuteithie na turuwirire na tuhotanire muno. Bwana asifiwe sana. Na rucini ti hwaini rucini mukandirikania ohoro-ini uyu ri ndimuhe kaundu kangi ndakanitio ni my father. Bwana asifiwe sana. Ndathire ta mugwi wotuku wetagwo wotuku kana ndathire fiu na maguru meri. Mwathani arogocwo. Ndakurira hau ono muthio ndiroraga na kwao ngeinuka tono hau hakuhi haitu gicagi ndiroraga thia tone ndakanirio. Bwana asifiwe sana. Ndige guikara thina-ini wa kwiigirira ndige guikara thina-ini o ugitaragwo ukiragwo haha ti hega. Bwana asifiwe sana. Ngai witu ni aturirikane. Muthuri ucio akiaririe ta muciari. Ngai witu ni mwihokeku akiona ndaga kwaria na tondu mwana uyu wakwa ni iguaga nendaga guteterithia uhoro hana wakiri kende muhe uhoro wothe na tondu ni oi mandiko ni ekuigua no ndikureka aingire thina-ini ingionaga ni ngumwira inu andu aingi moraga o magitaragwo andu aingi moraga o makiragwo. Bwana asifiwe sana. Mathina macio no nie ndigirireire mathina maingi ni ithuĩ twigirireire ariũ na arĩ ithe witũ. Ureciria ni andu igana manakorwo me ndugu na cousins ciao na makagĩa ciana nao? Ni andu igana manakorwo me ndugu na maankosi mao na makagĩa ciana nao? Ona matekwenda kuigua gukagĩa na thina na gukagĩa na kirumi gĩa kwĩgĩrĩrĩra mathina ma kwĩgĩrĩrĩra makagĩa. Mwathani arogocwo muno. Ngai witu ni atuiguĩrĩre tha ndungata na ngombo cia wĩra wa Ngai na tũgĩe na matũ ma kũigua. Amen. Mathina ma kwĩgĩrĩrĩra ri ta ikara thĩ wone ũndũ wanakanio no kiwĩka na hinya umenye ni maciaro marĩkũ kũreheire. Ni kuri maundu mathimagwo
Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Niĩ ndiacokirie maitho na thutha military. Ndoimĩririe ũguo, thiĩte ihenya tondũ nĩ ndaiguire. Ona korwo nĩ ihenya rĩa waganu wa mahinda marĩa marĩ kuo ihinda ta rĩrĩ, toko rĩngĩ kũngĩrĩ na gating'ũri na kũu kama my sister kana kawaithĩra. Bwana asifiwe sana. No Ngai agagũthara, Ngai agakũhonokia, Ngai witũ agagũteithia, agagũtigithũkania na mathĩna maya ma kwĩgĩrĩrĩra, mathĩna maya ma kwĩigĩrĩra. Mwathani amũrathime na amwĩke wega. Bwana asifiwe sana. Mũgĩe na mũthenya mũrathime nĩ Ngai, na twĩtigithũkanie na mathĩna maya ma kwĩigĩrĩra, ma kwĩgĩrĩrĩra, mathirĩ, ũrata. Tũtigane na maũndũ maya thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ. Ona nĩ njũĩ Kesia harĩ kaũndũ wanakanio kaga kũigua. Kwanja ndakũrora ũguo we Kesia, ngona we Kesia Ragũiwe harĩ kaũndũ wanakanio kaga kũigua. Ona ese na Njoki ndakũrora ngona hena kaũndũ wanakanio kaga kũigua. We Margaret nĩ ndakũrora Margaret mwena mĩrĩ Kaguma, ndamũrũthĩrĩrio mwena tondũ mwanakanio rĩngĩ mũkaga kũigua. No tondũ ihinda nĩ ikinyu, twĩtaũkwo na twĩmenye. Ngai witũ amũrathime na amwĩke wega. Bwana asifiwe sana. Mũtikĩgĩe na mũthenya mũrathime nĩ Ngai. Wega wa Mwathani witũ Jesũ Kristo na wendani wa Ngai nayo ngwatanĩro ya Roho Mũtheru ĩrogĩa na ithuĩ na ĩroikara na ithuĩ rĩu na hingo ciothe tene na tene. Na ithuothe tuge amen, amen, amen. Ngai amũrathime na amwĩke wega. Na githĩ nduona mĩrĩro bia na karũgano gatũhe rũciũ, mũgatũririkania rũciũ kĩroko, ti ũmũthĩ hwaĩ-inĩ, kĩroko. Tondũ nĩguo tũgakorwo tũgĩthiĩ na mbere na kiugo gĩkĩ. Mathĩna ma kwĩgĩrĩrĩra, ma kwĩigĩrĩra nĩ njũĩ mwana korwo namo. Na tũrũgano twanyu kwanja nĩ very interesting ona gũkĩra twakwa. Ngai amũrathime mũno na amwĩke wega, na nĩ ndĩmwendete nĩ tondũ wa Mwathani. God bless you. Mwathani gwathani kahotwo ndĩngoma rũgendo-inĩ ndĩrwa ng'aragu na nyota. Mwathani ndũthaitĩre gĩa thĩna na magerio. Mwathani wakwe mbere igacoka gwa Saitani ndĩrĩgĩrĩire muoyo. Kwa inegerete mukuri ajike ule kwenda roho wakwa mwarĩrĩria. Ndũkandige ndĩ thĩna nĩgũkorwo ndĩ o mũthĩni, o ngoro yakwa thĩinĩ. Muno muno ndĩkũnjiũria ũrogocwo ũrokugio. Ndĩirĩ ikwendete Mũhonokia Jesũ witũ, ndiagoka na mũmenye tondũ ti mũrũ wa ndamwa ingagĩa ciĩranĩro. Saitani arotwo ũcukani ũrĩ itho nĩgetha
tuthie rugendo tugikinye Zayuni gikeno tukona iguru twarikia kuhotana nake Saitani na andũ ake maikio mwaki-inĩ mũru. Mwathani gwetha cia andũ othe akũmenye ũrĩa ũtariĩ na merire mehia narua ũtanacoka rĩngĩ iyũria rĩa makwendete roho waku mũtheru nĩguo mahote Saitani mwene nduma na itho. Mwathani gwetha ndikahotwo ndĩngoma rũgendo-inĩ nĩ rwa ng'aragu na nyota. Mwathani ndũthaitĩre ngĩona thĩna na magerio. Mwathani wakwa mbere ndigacoka gwa Saitani ndĩrĩgĩrĩire muoyo. Theophilus TV nĩ mũrata wa Ngai. Theophilus TV nĩ mũrata wa Ngai. Theophilus TV mũrata wa Ngai.